Asante sana maitono ya kivoko. Shaleje dakadiga. Yes. Wengine ni wapita njia. Wanakuahidi maneno. Wanayama ndioneza kiuga kinagena kwa social media. Na atiri you see social media tiyo ikoragwo na aja cia muturire wa mundu. Asa. Tondu in fact on social media tuiguaga rugano rwa mwena umwe kundu kuria kuingi. But the guy had a very genuine concern about the lady. Yes. Akiuga she's really changed. Tondu riu ni araingira kioro na zimu agaikara 30 minutes. Yes. Now the lady. Yeah, the lady is getting inside the toilet and yes. Staying there for that minutes. Yes, with the phone. Yes. Yes. And na maundu maingi muno makahingicana. Nake mwira akamwira ni agutiga na akarega gutiga. Yes. Ndu kuona. Riu ni njui andu ni kuri mathia ni ndanaigua. Kwa andu mundu atonyaga ati kiria ndu no kuhuthia maundu. Yes. Tondu riu nakio kioro gutienda ugakorwo wi serious ku. No. Especially wina maundu maria busy. Kore mundu ukoraga atiriri ihinda riu tondu gutio ndungika ungimunene tiga tu no thimu tu ndigwecia no ingira ku ati ndi uraruta maira macio hindo niguo wineanite ati mbere ya maitho akiria uthio-ini wa Ngai ati we mahoya-ini gutire acha na gutire undu ungiuga atiriri ndungithamba guthii ati uthambagia indo ati muiro urikitie na ndi njigua kwi andu matonyaga kuona mabuku. Yes. No tondu ihinda riri riu andu aingi onoko ni mabuku macio physical matigire kugura macio ri kaingi mundu noko ni aria mathoma mabuku kora magithomera mtandao-ini ri ni ndire na thina munene ono ngingira na wikare na ndagika 30 nayo ku ni tondu that is a restroom na kundu kugutire ati gikeno kiingi muno gia kuga ati ungienda guikara ku ati uhorere oro ku tu when you are done with your businesses there. No, the business that you are doing, you don't want to stay with that business. No. What's wrong with you? That is why I'm saying. So why are you saying that a minute? Because there's nothing else I'm going to, let me take my time. Na leo hida leo nilio nyonire weka koni ibuku ndiri guthomaga ndagika gate hega chapter nguonete kana hena page cigaro na ngwenda guthoma ndagika kathate kioro kawendete kioro ati awe nawe ndagika 30 ihinda riu nire ukore ihinda riega ria gucokia riki message guthoma kana kwandika kowe kuti wa kurutira mawira macio tondu ihinda riri ringi riraringana ni riri kiria kiratumia mbere akoni ni tabia arambiriirie rigationa ni amugeretie kumwira ihe autirwa koguo ni ndu akoretwo agika ni ndu arekaga korwo ati atonya kioro ri na ringi ona no koni rucini tondu kwi andu magithia kiroko ri akahora kuona ika 30. Yes, na ukigwa mundu rahora kioro 30 ni kuga ati kioro kirahuthirwo ni muingi ni andu bangi ni kia bedroom taguo tikio ngeu. Yes. Ni kiareka kou ni kuhanda arahanda kewe reka wethe to kwena maira mangi bururi o mangi uko makirutwo wakikondere ndongi areka ri na ewe aikondere no ndongi another business tondu we ni akuhota ukimanage muthenya wake aikondere kaicio thate ni cia kota guikara ku ona ndaikare atiri na megutura mari athini. They will be very poor people. Aune waotaga uthie ma TikTok ine na TikTok akona ni ame live TikTok no ona ndeka ikubikire nyingi muno kioro ni ndike ureka. No, why are you limiting my time inside the restroom? Atiriri ni biacara ni kono etagwa restroom ni tondu ni kono kuno uthie huruke atiriri atigweta waja restroom atweke atia huruke ku utigete kuria kunge guothe ukahuruke kioro kuri thayo muingi muno tire thayo ku bana ndo ko aikauti mundu ri kuringaringira kure no ikarire muno ona gutira makania ni nie na muiki wakwa zona ngweci ona cio matire na ciana toko mena ciana ri ndigweci kwi mundu ngikara ndaika thate mundu ina ciana no korwo ndigethire thukuru na atikiri undu but hata kwa nyumba kuna mambo mingi sana gani ingine unataka nifanye nini sasa swali ndi haya ni dauma ni sawa ni ndathie kionda kile kia ndaika 3 kana 2 na ni dauma haya kihe wiro ule urenda kuhe atiri undu ndirenda wike we ni kio gwikaga kioro tangikira na gukunja nikalete thigu niguo kuonaga ingera kora kira niguo kangoro tangikira na gukunja kaikira thi na mbele social media especially for a woman. Yes. What are you doing there in that minute? Yes. Now even the alarm would be for a man niki we na wathi kioro ndaika thate uikare thimu irio gikate romera ngigira kioro ndaika thate agikate tondu we ena mihango mingi ringi ni housewife ringi kana ona ndakiri kundu kungi arathie
no igwa ni murume oranegera aikarira giti eni aikarira kioro guo riu ni akohota guthi when she is doing her business agika atia niguo ndiroria ati kai business ino kai ni ki ariri ku kari atia ki ndaika thate business ino ni akurikia na ndaika imo ona ndirarega no niki areka kugega social media no you cannot be on social media in the toilet na gikoti rita no kone rita rimwe no oke ambirie kurigwo atiriri niki muthenya ucio urathire uraikara ndaika icio ciothe ndagika 30 kioro ona ko ni gia gwaku niki ureka ku uti mundu urakuhanyukia ringi guti kundu kungi urithie uri oro hau atiriri ndokite kuga ni akwenda kuhuthira ati akora ati ni engaged no ndui atiriri ketwaria horo wa mabiu twaria horo wa mabiu ni kundu kukwenda business yo kari kiumite uthiete kuri guthia u niki areka ku na ngikorwo ku ni kwaraigwa ri na ihinda riega ria gukorwo akiko ni social media macio kana maundu maria aragika thimo-ini akuaga ati thimu agathie na eni enda no agiranage na ati nyenye ndaguthi kuhuthira kioro kiu gakora ni engaged au no agiranegenera kwe meci koragwo na cioro nyingi muthuri koguo ndugithie kingi nigetha waikara kuria thate kioro eni aiko hena kingi hena chance ya guthie kungi nduthie na riu njuri atiriri uremwo ni kurenga mukangu njuiri umwende kathate cia guikara kioro umwende kathate cia guikara kioro arigara no kora uti kundu athiaga ati ko mumenete atia nduri na bata rake nginya kura mwende kaningi thate aikara kioro era no kamuria aikara thate let her take her precious time precious time that's a menace doing what it is her business doing what is she doing inside there ruka athie ku ati ne ume na guku eke atia ne ikoroke okoro muikaraga iguru haruke stairs ndangego egwika eke atia ukimenyera kuwestaga time githemba kiu you are going to die a very poor man tondu kwira what the time is money time is money and she's wasting time in the restroom. She is not wasting time. Where kire urathie kani ati aigira na thimu no ona no ko umakio aso ka ikara haria megete-ini metha ni uramenya mararia nawe ku ati ona ikare ndara gite-ini utare gitindo kimatara ke karo cio muraria nake mairaga gite-ini ni atigiraga kioro ari tigirau na ari hau guo amenya ukagarurwa thirikari kioro akuru ko ni koru muno na arume arege mangigwa ati wagarurwa thirikari kioro no makuhuthie muno ukundagira raundi thirikari yangu yagaruriirwo restroom eti ambiririe guthia kioro gaikanda ikanyingi aikara gikatea atoke tena tukafanya kazi yes na let me tell you taka kwere kata ikarago gikirietaga tuwira tondu ni njikaranite na thuria maikaikitie tumiaka they create things yes karago na gwaku gikirietaga tumaundu tiwa ikara ogwa te mundu aingire kioro ndagika thate o ni akugarura thirikari na nduramenya ona kuma raria na akuhenagia TikTok uramenya mararia nao atiriri ni aume na gore guoyo ro kunjiraga ha ugitura na guoyo gwa ati wa mutuika ati mutumia ko hena mundu araria na ethimu-ini ati no nginya ko he mundu araria na ngeri gutire handu handikitwo atiriri ninge mundu mwaga ndangikara kioro ndagika thate niki areka ku mundu nomo tondu kioro ko ndeke wagiakire ki bedroom theini ati ge ku theini aingira ati no take time yake tondu ngiagekire kioro kimwe gigikigana mucii angiko kimwe ni kiganaga tauni ng'imari kana thoko ng'imari na ithe gitigigana mucii no we no wathire na mbere ugiaka nyumba no kiuga kuria urakoma wikirwo kioro na bafu no tikianda gikathate kuri kia mundu lazy nikiareka kou Oka o dictate bono da we can guikara kiro da kasigana angiko have not finished my business that means she a doctor no that means ni dagitari muthuri there has to be a problem no ko nda reketie ni wondera uri atiriri ndaika thate niki areka ku yare ndithie kuona dagitari maybe I have a problem document riu kiume ndireketie ina pote bai ndireketie no oigua maundu maingi muno ati ona ni eciragia wega muno eku
no ugaga oguo no rwaigua kiuga oguo kumura akorate ni ndaikarira hau uguo riu ni hotaga kuririkanagia tumaundu urariganirwo yes no ugaga oguo atuka ingira kioro karirikana ki eni waikarira hau uguo tondu utina maundu mangi biacara ingi nyingi uraririkana ukato mundu kaundu urariganirwo kaundu urariganirwo eni ukaririkana kono guti gwa kuhitukira koguo no ikare ndeka thate ukiririkana tumaundu wakaririkana kwanza wacoka no akanoti thimu-ini nigetha ndikariganire o nikio guthiete na thimu yes nigetha uthii ugekire kuroko ndikariganirwo ringi ugekire reminder ugekire reminder wi kioro maundu ni magicenjetie koro kioro giatuikire kia maundu macio tane ona giakoragwo nja na gutire mundu atikaga ndagika 3 ndui nayo aikarite baba ni okire na he mundu ngi ningi urenda kuingira kuo riu giki nikio giokire gikekirwo kuria urakoma gekirwo kuu thiini atu waringa murango wa kuingira bedroom kuu no uhuthire mutumia no ahuthire tondu ni mutumia yes no ahuthire ndagika 30 akehingira kuu yes limitless na kae engage aikara ku ndagika 30 na thimu aikara ku ndagika 30 na thimu na ni urona ona niki ni ara chat na ti murwaru ni uronera kwe kogiakite atia ugiakite atia agikia bedroom kae kokehingite kogiakite atia na no na mutumia nikio ramwende gathate we bedroom akira inyuere tu aza gathate ni no gathate means no being in the loo yes kana the washroom the restroom mutumia ena thimu ndagika 30 ureciria angikorwo ugite I love you maita maigana atarangibatara kuingira kioro nigetha uge I love you oguo ona watigira wa kioro ati oguo ona wako wanjira turiguoya mukiriguoya riu atukaninge kiguoya gia mundu akioro atiriri tareke ngwire ati ni akuga ati I love you yes open spaces ikoragwo cienjega gukira close na riri mutumia angenda kuga I love au kiuga I love you au kiandika mwinake mwi hau uguo ona hingo uramwikira njuiri maguta neu atehithite no komenya neu atari kioro no tigwagire kioro ndi atia ndogetunyo mundu graga mutumia ndagira mundu ngi ria mwendete kioro ni mahitia neu mena guku okay ona gitio ni kumwirira na gugutia kiruta wira ucio kiu ni kio gitio ne umbe ashuke atoke na huku sasa amwambie yes I love you whoever na tindaika thate au ati ciathire ciaikurukire niki areka niki gikiarona kuu mathike makiaria ni uigua makiona ndarabatara ona kioro kiguona no kuhingo riu ekuona ndangienda ndeto icio riu ndarabatara ndagika icio thate second imwe tu ona no rauga ukumutinia ndwara kana ukumuruta neugire ku ukimuruta Gutext kwena gitio no ti mundu akwirage ati umuhete guoko kumwe arandika na guku one hau hena gitio ona he maundu ngicwika ati ona ni ukurania mbere ya athuri ona ndio kuga ugakiuga ati ndamuthondekaga ndwara ngiona ndikite ki I love you no ta imagine ukira muthuri uria ungi ati athire kioro akiandika I love you ndio wega oye ugikorwo ukoragwo wi wikari ona igwa kuingira tene ri kana thutha ucio ri as we don't care yes we don't yeah eni no andu eri mendaine ithaa riao ni tukiumira yes thainya of course why would you go to bed mapema bio than that and the person you have there loves you like nothing else in this world that is why you have to mnakaa hapo mnaongea story mnapiga story out of my high fives exactly aikara hau Choko kama ukomera ukarengwo ndwara cia moko mugithikagiriria kameme yatira cia moko kamunengera yes cia maguru kamugira cia raini exactly na kugira mukinyi bekinyeria mukuru nigetha agukomie butu wega na
na ngobe. Yes. Na mikinyere ya mikuru. Yes. Yes, inakuanga ya kazi hiyo. Na wewe ugicoka riu mathaa macio by then ni kuri makona cornrows. Yes. Makindi to cornrows is your wife or your girlfriend and mukindi ogwo raini icio ugatagati-ini ni gia na nyamu cietagwo kiria dandruffs. Na he maguta ihakagwo. Yes. Ukamwiga ugatagati ka maguru akamwira thaa inya ikinyite. Yes. Nigetha mutigakome mbere ya thaa inya. Exactly. Yes. Ukamuhaka wega kuraini-ini. Kuraini-ini ukamuhaka wega. Mapenzi na noga. Yes. Yes. Maigiro riri mutioka kwigua. No mugigira mbere yo ni mugiraga thaa inya ya kuria ka gwika hoa. Unfortunately, our main man for the show is watching a lot of soaps. No, it's not about soaps. And it's not about soaps. I've been watching a lot of soaps. Where Kristo akwe gucoka na ndoiguaga. Ure gwaku utumira thie kwa ngoma. Waimanja ningio thie kwa shaitani. Gwaku kwega niku. Ndio thondeka gwaku. Woikarire nyina ngari no riu yokire wira. Riu ni ndi gukukundire njega. Yes, turariria mundu ta wa thogori na wachiro wake. No anyita. Yes. Gite kiria maikaragira. No ko ingai na kimarathimite na sofa set na kamuge kamaigite haria. No anyita. Yes. Wachiro agaikarira ki? Mugeka. Thogori agaikarira ki? Gite. Akamuhaka ki? Etagwo njero. Etagwo ndu iguku uyo urahakwo. Maguta mahakana goma. Macio makahakwo wega si mapenzi na noga hau na sopu ni hairokera tondu ihinda riu ririku riu riago riu uguo thogorie ku thaa ici ria kiumirire ringiona kone koinuka hata ukare koinuka thimo na njirite muthi marathie memory haria yes but even the question is yes niki angikorwo agika mucii urende ki atia muthuri no muthuri waingira nyumba thaa igire guo gwika atia na ciana ni ciakwa mathaa igire na ni waria waguo gwika atia muikare hau na mutumia waku wa mbere kindu kia mbere ni kuhoria thimu we muthuri mwega horia thimu no horia thimu riki wahoria thimu tondu wa riri kuri andu mangikuhurira saitani oruraga tangiria ya kioro na oko horia thimu ko muthuri mwega yes ukahoria thimu warikia kuhoria thimu ri then you are there with your lady yes ukamwira ndi na ndwara nake agakwira rehe ukamunengera ukamuigirira kiero-ini kuguru gwaku na gapiro agakurenga wega ni rukata agacoka akageria ciara ciake kuu kiria ciara-ini ciaku cia maguru na guku uguo mwena na guku thi tari kumacanji aramacanji ako wina ngũ cia cirute ucio tu wira wake no reke tuge ati ngũ cio na itionekaga utuku ni kugeria ciara agakuhinya uguo nigetha riri miaka iria athogorie nayo ri ni agũikara ngĩroraga kana micipa yothe nĩ ireka atia nĩ iratwara thakame na ngĩhinya kuria kuma kũhatu na kuma kwĩna kuroti na ndũ ikahingũka thank you waima hau mutumia nake nĩ akwĩraga ndarenda nyamu ici ciĩtagwo kĩci magakaga moko Gutext yes ukagira remover mweka nake hau thi ukamuruta ekorera kirere muthuri ni ateire ikiyo ukamuruta ene mbici ndirathondeka ira ukiuga ni ateire ikinya murure ni waku ri naorenda ati akwira kumuria nguo cia thiini no akurutire ndwi mboga ari macuria ku akwira ndahurite cia kiumia kimwe akunengere nginya nyamo icio cia rangi icio no we ruta atiriri akiri we uramwitia tigo gwatha aragwatha waguo gwika atia nake muikarite hau niki mungika kana njuku kwaria ni njuku mwarereria ndu ukaria mucene na tondu renda mucene ri we muthuri mwega ri ukire na horia thimu ri we tu active no ri wikara mwaragia cia ngoni muka mau mukaria cia gathaia yes mukona toroka kora tikinya ni mucungire na riu bata mucio kiri uri kwa gikoro ni ukuonera ngoma guku nja what's the home for ano gukora tithie gote aigo ni ukuonera ngoma guku nja ri uragitinda ukimugira bata wa nyumba ukiri wa wira uriku
Mawira macio mamwe andu a muhikanio newly wedded couples are allowed to do that. Yes. Not even allowed, can be able to do that. But it is known with men who pretend that they don't do these things. They are the ones who are doing it and pretending they play golf. Okariga goko gusika gogu atia. Ande gukoreire rocio ndakora ndonoya nyuma kiharo. Ya kwambete guthie kiharo. Think of the kuruta mutumia Gutext. Think of. Na yokari go kwa nini mapenzi ya watu inanoga? Yes. Na waku ne kandiriri. Ne kandiriri. Yes. Ona go mutumia ukata ku understand. Atakuelewa. Yes. No leu. Ona ndimenyaga ndumenyaga tondu ngari iria nyingi ukoraga bara ni cia Gikuyu utuku magithie tondu matiere gukinya marenda makore aria mari toro riu ri thori imire kenda acoke akinye thaa thita cia utuku acoke me 5 mathaa maya kuma kenda nginya thaa thita ri akiri maingi kuma hindi ria ukirire gukira maria ukirire maria auma productive. Yes. Mama gonna spend each other. Yes. Yes. What for? Yeah, be in the house. You save a lot. Yeah. Please your woman. Yes. Tutiari hoke musagura. Amusagurire wi wika no tugate kaingi muno. Na tungia kwerire mundu ucio na ti mwega. Ndungia tuthikiriirie. Yes. Riu niwe wi haha. Na mwina kau na nduri na kundu kungi angithii. Na ti megwe kana rithathi akoragwo nao na nduinukaga tene. Is you have a problem in the brain? You don't want to submit. You cannot keep on blaming others. Yes. For your own weaknesses. Yes. Your own choices. Atiriri, tareke ngorie kata. Ngwegera gukuigana wikaga atia? Igutigana nayo. Fine. Yes. Na iko mutumia ndarakuigana waguo gwika atia? Umute. Of course. Yes. Yes. Nigetha wethe ungi urituma uinuke tene. No ti utindage ukifurera guku bypass ni kuora furera ukahitia ukahia gutire muiretu wendagia kuu utakuwi waina spirit ni makuwi ni othia kumathekia watu ngire comedian ni kuu so ikaino kaitha thita ni wakiinukia ki Kwa mutumia kudagituma uinuke tene ri. You have no business being with her. Yes, you have no business. Yes. Na tumaundu tu ndaiga no mwikire. Na igue wega. Na akora thimithie biacara ihinguke. Wambie kuona mbia na maitho ona thirikari hano akono ukoretwo ihoya arugamagi ihoya ni na ngai akaigua riake gukira riaku mahoya matumia ni maigua muthuri ni mathikagiririo ona kirumi kia mutumia ri ti mucetho akwacha nyina ngari arokwira ngai arokuona menyagira ndakana kwirio gukana kwira ati ndagutigira ngai ndagutigira ngai ni maugaga no kamwira we nawe kurigana na ngui witikio kwena No, you should go home. Yes. Yeah. Inuka kana na hau. Yes. Ciana cia thie torori. Ikira kindu exciting. Yes. Kindu kina romance hau. Mwirorere muri o eri. Tukaga cool music. Na mwikiraga cool music. Ona no mwirikanie makinya maria matene. Ndu kuona. Yes. Umunyite oguo. Nake akunyite o. Ndu kuona. Kinya ria kuna ria keiga twarana mugaikuruka oguo nigetha ukaigua akagwe kundu kureganite kana kona kuma riria murika ku dance nake tene matwaranaga wega muno na ikinya ndi ukuigua maundu ndagwaga na beat ndi ukuigua maundu ni ukumenya nigetha ukimurunge yes tondu ana ndingi mamenaga andu ni tondu ni macenjire na matiukire gatumire meke atia macenjie you don't know why they changed so the thing is mundu aige gwake uri oi simple aya ni sawa riri kwa jahano wegenagie ati tiga nyumba yakirwo ni mwathani ameaki marutaga wira wa tuhu anyita riwe hau riri ukuona building tere yaku wone ati building iyo ri weherie contractors ya mekite ati wone tari ngai wakire no God is not talking about that yeah God is talking about relationship your relationship with your wife with your God and your children yeah nikiara gatiga nyumba yakirwo ni mwathani
Arĩa mamĩakaga. Marutaga wĩra wa tũhũ. Na agacoka akaiga atĩrĩrĩ, itũra rĩmenyereirwo nĩ mwathani, arangĩri no wĩra kana tiga itũra rĩmenyereirwo nĩ mwathani, arangĩri no wĩra wa tũhũ makoragwo makĩruta. Agacoka akaiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũhũ mũtheri mũndũ gũkĩra kĩroko tene. Oh, this is serious theology. Yes, just go on. Nĩ tũhũ mũtheri mũndũ gũkĩra kĩroko tene na gũkoma acereirwo. Listen now. Atĩ nĩ tũhũ mũtheri mũndũ gũkĩra kĩroko tene na gũkoma acereirwo, nĩgetha ũkarora kana wĩ njĩra-inĩ na gũkoma acereirwo akĩruta wĩra nĩguo one gĩa kũrĩa. God provides. No, what are you doing here? You're going to sleep late. Yona gĩa kũrĩa. No, of course. Ũkĩ ũkũrarĩra mũthuri. Ona nĩ ũgũtũgia. Mũno. Tondũ ingĩgũkomba ũngĩnjĩra ngwendaga ngiri ũnjĩre wĩna matatũ me hau. Exactly. Tũgayane ũnengere igana me ũtigwo na merĩ. I'm telling you. Yes. Ithĩ ndũkuona? No araiga atĩrĩrĩ mwandĩki. Atĩ nĩ tũhũ mũtheri mũndũ gũkĩra kĩroko tene ta Tito. O Tito rĩu hĩndĩ areharĩria gũkĩra. Na gũkoma acereirwo. Na gũkoma acereirwo ĩ. No Tito nĩ hĩndĩ aregarũra. Nĩgetha igue aramu eka atĩa? Yarĩra. Tondũ mũgwanja agwo gũkorwo stage. Yes. Na ndanatwĩra kana thitima nĩ irokire. No rĩu ndangĩgĩtwĩra. Tondũ nĩacũngire rĩu. Ũkiri-inĩ rĩu. Wa toro. Atĩ nĩ tũhũ mũtheri mũndũ gũkĩra kĩroko tene na gũkoma acereirwo rĩu toũ, tondũ na he mũthenya ndakũhũrĩire ũkĩnjĩra wĩ bara na tũumĩte nawe wa 6:30. Rĩu Bibilia ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũhũ ũguo wekaga, ũguo wokĩrĩte kĩroko kĩu gĩa tene na mathaa maya rĩu ningĩ tũgũthiĩ toro ũcereirwo, o ũkĩruta wĩra nĩguo wone gĩa kũrĩa. Rĩu gacoke kaiga atĩrĩrĩ, mwathani rĩ ahingagĩria arĩa endete mabataro mao marĩ o toro. So you need to question yourself where you are in God's heart. Tũgĩgwĩka atĩa? Ngandikale ũguo njũĩ. Ndũkegwĩre, ndũkehũthie. Aca. Ndũkehũthie. Nĩ kũrĩ andũ maumĩte bũrũri ũyũ witũ wa Kenya magathiĩ mabũrũri ma nja, mokĩraga tene kĩroko gĩa tene, magacoka magakoma macereirwo, o magĩetha gĩa kũrĩa. Kaba we ũrethera gũkũ, wanyita. Koguo nĩgetha ũgaikara ũkĩmenyaga Ngai nĩ akwenda. Nĩanyendete. Tondũ niĩ ndĩrethera o gũkũ. We ũrethera o gũkũ. Acio marethera Australia na kũrĩa kũngĩ karai kwathire rĩ, ũrona ta Ngai amaigĩte ha. Ũngĩcompare na arĩa me gũkũ. Yes. You know, you'd rather be in your own country, waking up very early. Yes. Because even the natives will know that you and God are not very close. What about if you traveled out of the country? What about the natives of there? Yes. What are they talking and saying about you? Yes. Because you are waking up very early and sleeping late in the night. Yes. So that you might find food. Yes. If you don't wake up early, you'll not get something to eat. And if you don't sleep, you sleep late. If you don't sleep late, you don't find something to eat. No, you sleep hungry. Yes. Atĩ tondũ mwathani ahingagĩria arĩa endete mabataro mao me toro takoma ũcoke ũrutĩre mũndũ vaci ĩyo. Ndũĩ nĩ mwathani ũrahingia ti mũndũ. Tigo ndakiuga kũhũta ũkue. Ngai ndangĩreka ũhũte. Ngai ndangĩreka ũhũte. Angĩkorwo Jona arĩaga kana Johana nĩ arĩaga ngigĩ werũ-inĩ na ũke wa njore rĩ, Ngai ndangĩreka ũgĩke atĩ. Thĩna waku nĩ atĩ nĩ kũriganĩrwo atĩrĩrĩ, mboco nĩ ikoragwo na protein ta nyama. We ũrenda nyama. Nake Ngai akũhe mboco ũkarega mboco ũgokĩra tene. Nĩgetha ũrĩe nyama. Nĩgetha ũrĩe nyama. Rĩo ũkwete cia mboco. Ngai akũheire cia mboco. Na gĩkondo ũrabatara gĩkombe kĩgima. Na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ,
nĩ ahingagĩria arĩa endete mabataro mao marĩ o toro. Gĩkombe kĩa mboco nĩ arehire hau. No we tondũ ũrenda iguku-rĩ, no nginya ũkĩre na mũgĩo no nginya ũkĩre tene, na nĩ ũrangĩenda mũgĩo na iguku cikũrũkio nĩ kĩndũ kĩheu gĩa kuma kũrĩa Rwaraka. Ningĩ ũgokĩra ũgathongithia ningĩ na mbere. Wagĩkoma ningĩ ũrĩ o mũcerere. Ũgĩetha. No mũndũ ũiganĩrire-rĩ, arĩire tũboco 15 nuthu. Na iganĩra. Ya mboco na gakima. Exactly. Yes. Na tũnyeni tũu twerwo nĩ ndagĩtarĩ. Akarega gakima, tũnyeni na tũboco. Ĩni. Bas. We wĩ mũgĩo na iguku na Rwaraka. No nginya ũkĩre tene. No ũkome ũcereirwo. Getha abodi. Of course. Dikona, no gũkena. That is it. Yes. No, God provides for everyone. It's only that you now. Tũtingĩiganĩra. Indo iria ũrenda-rĩ, ticio Ngai akũnengere. Akũnete ndagĩka ĩyo. Yes. All featuring Virginia Sandala. Oh yes. Iruga we mothe. Igũrũ wa mothe. Ngai nĩ mothe igũrũ wa mothe. Yes. Na ndo gũtinda ũkĩũria. Asa. That is the truth. Yes. Na yeye ndiye wajalia wanawake kulingana na mapenzi yake. Yes. Yes. Kwa mũndũ by the way wacherirwo thutha waku as you are speaking na we ũgĩkorwo mũkũrĩira mũno as you are speaking na thaa ici toro na we wĩ wĩra. Nĩ Ngai wendete gũkorwo ũguo. Example ndĩraingĩra hau biũ. Nĩ Ngai nĩ mothe igũrũ wa mothe. Ũrataũkire gwĩkenda mũthĩ kũkũ wa mbere ya mũndũ ũcio. Atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mothe igũrũ wa ngĩ. Wa mothe. Na nĩkĩo hena mũndũ waciarirwo mĩaka-inĩ ya 90. We ũkĩhũra kĩrĩu Nairobi ĩno mĩaka-inĩ ya 90. Thaa ici toro nĩ arĩkirie gũthũkũma. Where you are here. Even after being born. Yes. In the earlier years. Yeah, we earlier. Yes. Yeah. And you see? Ona. Yes. Yes. Ngai mothe igũrũ wa mothe. Ngai nĩ Ngai igũrũ wa mothe. Na ndũngĩrakara atĩ ume hawe mũrakaru. Aca. Atĩ tondũ nĩũramenya atĩ he mũndũ wĩ toro. Na araciarirwo thutha wakwa. Na araciarirwo just the other day. Na nĩ agũthũkũmĩte mũthenya na arĩkia. Ndaiganirie. Yes. Na thiĩ toro. Rĩu we ona gũkora ciana ciaku ciĩ toro. Na ũraciciarire ũkĩrutaga wĩra. This life is very unfair. Gũthiĩ na mbere na kũruta. Na utaendelea. Yes. Yes, na uliwaza kama unafanya kazi. Na kuambia hata kama wangeambiwa wachague. Hawage kuchagua wewe. Yes. Uwazae. They never thought that would be born with a father who works late in the night. Yes. Yes. Mangĩenda mũndũ maratinda nake hau mũthenya mũngĩ wa no araingĩria mbia. Kwĩ mũndũ wonire nginya ciana ciake. Na mathaka nacio. Ciaku igĩkoma rĩ. Yes. Tiga ũhũrĩirwo thimũ wĩrwo ng'ania nĩ arahiũha rĩ. Kana maũrĩre thimũ. He wĩna ũcio rĩu ũcio wĩna ũcio ũrahiũha. Yes. Na araciarirwo just the other day. Yes. And you are here. Talking to the nation. Trying to make ends meet. Trying to make ends meet. Yes. And you've tried for so long. Yes. Yeah, for so long. Mĩaka ĩrĩa mĩingĩ ĩrĩ kuma rĩrĩa ndokire thĩ ĩno. Ũkoretwo ũkĩgeria to make ends meet. Na ndũrĩ toro. Ngai nĩ mothe igũrũ wa mothe. Na wega waikaraga ũkĩonaga maũndũ. Wakiraga ũkamarora maũndũ ũkamathimanĩria ũguo. Nĩgetha ũkona life has no balance. Yes. Yes. Tondũ ũrĩa ũkĩrutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ nĩguo gũkorwo rĩu wĩkĩte atĩa. Ona ũkagĩa na mathaa maingĩ ma kũhurũka. Thaa ici nĩwe ũngĩrĩ toro. Rĩu ũcio ũkometwo nacio. Arĩa marandĩkirwo racia na racia batuana na mandĩkwo mwaka ũyũ. No matigutire mũndũ waguo gũkorwo toro no thaa ici rĩ. Yes. There are some who are dreaming. Yes. Yeah, dreaming. And nice dreams. Yes. Na andĩkirwo wĩra rastia. Nawe Wainuka ũgũthiĩ ũkũrota atĩ we nĩ ũkũheaga ruta ũhoro. Nĩakũhũrĩire thimũ kana tuma nake. Nĩakũhũrĩire kana tuma nake. Tũkĩaria kĩnjũria atĩ maugire atĩa. Yeah. When I was the guy was just born the other day, he's having nice dreams.
Ya gondo alale indo mapocho. And sweet ones. Sweet ones. Alalo toke okere na mutogori wa bururi. Ekarogira gachaguo na mugwika. Yara muko mugia netie na bururi. Andu kuma wacia miakere mingi yothe ria ikarite thi. Yes. Ukoretwo ugithukuma. Exactly. Yes. Ukoretwo ugietha indo. Na itire ciaigana nikio wi guku tha inya tigaritie ndagika 24. That's the reason. Yes. And just the other day a guy was born. Araciarirwo aria mucemanagia nake akwiraga nie ngimenya ndimenyete ngimuthikagiriria. Exactly. Yes. Wacio metoro. Na nimathu sleep, they made their money and slept. Why now, Lord? Why now? Why me? Etha mundu aguhurire tutigera maundu macio tondu wari ndira ni maragwikira ruo. Ni gwiciria mundu akwirite ati ngoretwo ro guku. Of course. Ngikuigua nginya kuma ngiciarwo na ndakorire mami kana cucu agiguthikiriria. Ndagacoka gakwira atiriri ona hwae ndiragutigire o hau ukiaria nie ndiraigua gatoro kanyita ndirakoma. Ukumwira atia nati ungimwika Otire. Arabu. No, ukiuga Ngai ni mothe iguru wa mo. No, you tell them it's passion. Yes. Yeah. It's passion. You have other things that you can do. It's passion.